wa cukari ti mũrimũ ũrĩ kĩriga matu-inĩ ma aingĩ, kuona ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya. Nginyagia rĩu, kũrĩ mũndũ ũtarĩ wataũkwo kana kũmenya kĩrĩa gĩcũngagĩrĩra mũrimũ ũyũ. Ndagĩtarĩ Inyathio Kibe nĩ aratũthathaũrĩra makĩria ũhoro wĩgemaine na mũrimũ wa cukari. Hihi kwa mũciarĩre rwariũngũ rwĩna problem rũtiraruta hihi insulin ya kũigana, kana ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ rũraruta insulin nyingĩ mũno ũrĩa gũtagĩrĩire. Wahota gũkorwo rĩrĩ enda ya nyina nyina nĩ arwarire mũrimũ ũgĩthũkia rwariũngũ. Namba 3, ona mũciare no arware, no agĩe na infection kana agĩe na trauma, gũthwo nĩ kĩndũ rwariũngũ rũthũke. Oho agatarĩria dalili cia naihenya iria ingĩhotithia mũndũ kũmenya kana arĩ na mũrimũ ũyũ. Ũkona mũndũ ũyũ aikaranga ngirathi ya maĩ, aikaranga ngirathi ya maĩ. Dalili ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũigua gĩtoro, ũkaiguaga gĩtoro, na nĩ kũgwetete hau kĩambĩrĩria, ũkaiguaga niĩ no hĩndĩ ndokĩra na ndĩraigua ngĩenda gũcoka toro. Mũrimũ ũyũ ũnyitaga mũndũ o wothe, kuona ndũthutũkanagia mĩaka. Kwaga gũthingatithia mĩrĩre mĩkinyanĩru arĩ kĩmwe kĩa itũmi iria icũngagĩrĩra mũrimũ ũyũ. Mũndũ ũyũ ndonaga mwĩrĩ wake, ndonaga nĩ tuge carbohydrates iria njega. Ndamina atĩrĩrĩ, ona ici wonaga cia kawaida, tarĩu akorwo nĩ ta mũtu ũrĩa mũthĩe mũno, refined, ũrĩa ũkuoneka tarĩ guo ũrĩa wa bata mũno wa itonga, ũcio nĩguo ũru mũno na diabetes. Mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari agĩrĩirwo nĩ kũrĩa makĩria irio ta ici: mũtu wa yata, irio cia kĩmerera, nyeni, gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ, na gwĩthemana kana kwaga kũrĩa makĩria irio cia cebecebe, cukari mũkĩru, nyama na njohi. Hihi mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo? Nĩ kũrĩ some situations tarĩ mũndũ no akorwo nĩ overweight, ena ũritũ mũnene mũno makĩria, ũguo ũritũ ũcio na diet yake ĩrĩa arahũthĩra ĩgatũma cukari wambatĩre, akagĩa na cukari. Koguo angĩcenjia lifestyle, acenjie mĩrĩre na nutritional advice, acoke reduce weight, eke exercise, no ũthire. No kũrĩ ũngĩ ũtathiraga, mũndũ gũtũra rĩngĩ abatara kũhũthĩra treatment. Mũrimũ wa cukari ũngĩikara mwĩrĩ kwa ihinda iraya ũtegũthũrimwo nĩ mũrigitani, wahota gũtamba kũrĩ ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ ta higo, mĩkiha ya thakame hamwe na maitho. Mũrimũ ũyũ ũngĩingĩra ritho nĩ ũthũkangagia ciĩga iria ciĩ bata mũno na iria cihotithagia mũndũ harĩ kuona, na mũico ũgacũngĩrĩra mũrimũ ũĩkaine ta diabetic retinopathy. Ndagĩtarĩ Patrick Nyaga nĩ aratarĩria makĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Over 90% of the patients arĩa makoragwo na kũhutio gwa cukari away from hau gatagatĩ, agũkorwo akĩona wega, ndarĩ na problem, suddenly no ore maitho, tondũ gũkorwo gũkũrĩte mĩkiha abnormal ĩrĩa thiaga ĩkaura thakame. Nĩ mũrimũ ũbataraga gũthũrimwo mahinda kwa mahinda, kuona macũngĩrĩro mũrwaru ahota kwaga ũhoti wa kuona kaimana. Macini ĩno ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũbara kiuma kĩa ritho ĩrĩ na ũhoti wa kũmenya ũhoti wa mũrimũ ũyũ kũnyita maitho ta ũrĩa tũratarĩrio. Maithorero wa mũrimũ wa cukari, mbere nĩ twaragia ũhoro wa screening. Ta program teno ĩgũ Kenyatta, mũndũ agaskrin agacekwo kana ena thĩna wa maitho ũrehetwo nĩ cukari, nĩgetha ũgathondekwo maitho matanora. Oho tũgatarĩrio ũrĩa kiuma kĩa ritho gĩbatiĩ gũkorwo kĩhana mbere na thutha wa mũrimũ ũyũ. Ũũ nĩguo ritho rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩhana rĩtarĩ na thĩna wa cukari maitho. Ũngĩrora haha hangĩ nĩ ũrona mĩkiha ĩno ĩhana ta neti ũrĩa nyitanĩte, ndĩhana mũkiha ta ũrona mwega, nĩ nyitanĩte. Ĩno nĩ mĩkiha ngũmũrĩte ĩtagwo abnormal, ti ya kawaida, na ĩno ĩkũrĩte nĩ ũndũ wa cukari. Hihi mũndũ no acokie hinya wa maitho thutha wa kũra? Hatirĩ na guarantee atĩ kuona no gũcoke kawaida. Koguo tũtiendaga mũndũ eterere atĩ kinya rĩrĩa maitho makora nĩgetha eke atĩa oke athondekwo. Tũngĩenda kuona andũ aya mũndũ maitho matanora. Gũkĩrĩ o ũguo, ndagĩtarĩ akoria mũndũ wothe ũngĩkorwo na mũrimũ wa cukari gũthimagwo gĩkĩro gĩa cukari ihinda kwa ihinda nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ kũnyita ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ. Macini ĩno nĩyo ĩroraga gĩkĩro kĩrĩa mũrimũ wa cukari ũngĩkorwo ũhutĩtie kĩĩga gĩaku kĩa ritho, na nĩ kĩĩga kĩrĩa kĩ bata mũno mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, Ĩnjĩta Mũrugi wa Gũcuu.